ona ndetwo muka wa Ruto ndire mama ni aya ndemutirona mama me haha nie no kwirumiro ndirumagirwo ngetwo muka wa Ruto na mwakiona ndiekagira rinda na ringi ngetwo wa Ndonyi ndiri onacio na no ciakwa kana tiguo ringi ngetwo Kimani Manongo macio ndanjirie gwitwo ndikihi na kamutio ndikihi ndainagirwo Kimani Manongo ngwacĩ ndungu mai matheru kwenda iritu mutikarikie nona riu githe tongiendete iritu na atumia aitu ungithie guku gwitu njiragwo tigana kau gathuragwo ni atumia ni undu wa Ndonyi ngamoria yarume aria nao mathuraga na jeci ri murameta atumia ninge mundu athuragirwo wira wa ona wa muratho uyu witu women rep witu tukamuthurira wira wa toyo atureheire wa inua mama wa ngaf agatuonia mbeca iria hetwo cia thirikari uria areka ki nacio wa muico nigetha ndikie andu aitu theti ithu twina thirikari riu ndiuka ni mui gutire county ingi thiini wa Kenya ya haire William Ruto kura nyingi gwe county ya Kiambu ni mui uguo ni ithu twari number 1 Kenya kana tiguo na twina kura number 1 maendeleo na ithu no nginya tukorwo twi number na ndirauga uguo ni njui hena andu ange matari aguku me haha na ndirauga uguo tumaiguithie uru no ni kumenya uingi wa kura citu hari uria wagirire kuga niguo kana tiguo na tondu tuoire thirikari tukimeikiria kura thirikari itu twari haha ri Muru Kabuku niho twekeire economic forum ya Kiambu tukira ni na haha ni na haha iguru wakira tauni uguo Kabuku tukira William Ruto twaguthura he maundu maigano na tukwenda twikire tukimwira wa mbere ta guku ri Muru ni kwa macani bia matire no nginya tuthondekere macani urimi wa macani ucokie mbeca mihuko-ini ya murimi kahua kaguragwo ciringi 50 nginya 70 kilo riu muriira ni muonete deputy president ndamuonire Juma ari kuria Embu na arimi a kahua mararihitwo ciringi 151 kilo ya kahua karia kaumaga ciringi 70 guku gwitu Githunguri Kiambu kuria Ndumberi gwe kahua kuria Ruiru Juja aria mena kahua mararihirwo ciringi 110 guthie nginya 127 kilo ya kahua na kuria mwe Githunguri mararihirwo 140 macio nimo maundu maria twaririe na William Ruto guku ri Muru Kabuku tukimwira maya utuhingirie tukimwira iria arimi a iria maraguragirwo iria ta ruhiu rutweku kana ta irio cia ng'ombe ari kuiya maiyaga iria utwikirire guaranteed minimum return umuthi uyu iria riria riragurwo ni kambuni ya thirikari igwitwo KCC iragura iria ciringi 53 53 shillings a liter ciringi 3 igathie transport na logistics murimi agathie na guaranteed minimum return ya ciringi 50 o liter ya iria ni macio timo twerire William Ruto na ni mwareka atia ni mwareka ni njigua gukirwo ati ona William Ruto ithuĩ gutiri undu twaririe nake maundu maria tukenda thirikari-ini yake ti kwaria twaririe ni kwandikana twandikanire kindu gitagwo economic charter ya Kiambu na gutire county ona imwe thiini wa Kenya gutandikanairwo economic charter ikuga maundu maria andu mekwenda gwikirwo barabara citu ungithie harari barabara cia mau cia rugamite 2018 2017 riu nicio cirakwo turari China na president wiki ino irathirire mbeca iria irauma China cia Chinese Development Bank CDB mbeca iria tuonete September last year bilioni 39 bilioni 18 iroka gwaka mavara ma Mount Kenya Kiambu ika ina bilioni 3.9
10% ya mbeca iria ciaumire China last year cia guku Kiambu. Na bara imwe engineer nioe ni cia guku Limuru iria irakwo, ingĩ ni cia Kavete na Kiamba. Gwakwa nikuo gutari na cia China na kwa Arĩci ng'ang'a. Round ĩno president yathie mbeca iria turahoire na iria twikuona cia investment citare cia gukombwo ni cia guka gwaka bara ya reni 6 lane highway kuma haha Rironi guthie Mau Summit ithie nginya Marava. Bara ĩyo ĩgĩakwo tutikuremwo ni kuingĩria twa matura guku twikire tu variation atia uguo. Na tiyo ika Kiambu Road ekwo dual carriage kuma Muthaiga ithie nginya Ndumberi dual carriage. Icio nĩ iria president ararĩ kugira wiki ĩno twae nake kuo. Na nikio nie njugaga ni manjite muka wa Ruto no hau ari nie ndingiehera. Athie China ngeingĩria ndege-inĩ nigetha kiria kiragirwo tukagayana tukagaira andu a Kiambu. Kana tiguo? Ume hau Northern Bypass kawaji kwa uma haha. Kuma haha Ndenderu dual carriage ya Western Bypass irekerirwo dual carriage kuma Gitaru irathie nginya Rwaka. Northern Bypass yajetie hau Rwaka igwikirwo ithie nyite Eastern Bypass haria Ruiru, nayo ina mbeca icio cikuma China ituike dual carriage. Kiambu ndiahinguka. Macio nimo maundu maria tweranire na William Ruto. Tuoya thirikari tugukuhe kura nawe woya thirikari utucokerie indo na gwitu. Ni aracokia kana ndaracokia? Tukimwira woya thirikari gite kia deputy president na ma minister matandatu nimo ithuĩ twathire tukimwitia. Mundu wari mucemanio ucio haha ni Faith Gita uyu wi haha. Tondu andu maugaga William Ruto na gutiri kindu twaiguanĩire kiria gutugaira thirikari-inĩ. Twathire tukimwitia ministry 6. Ministry iria twekirire ritwa ria mundu no ministry ya interior tugikira ritwa ria Kithure Kindiki. Umuthi uyu Kithure Kindiki kuma ministry ya interior niwe deputy president witu. Niwe kana tiwe? Ma minister maria twina mo thirikari-inĩ ĩno utegutara gite kia majority leader kiria ari kinene kwi minister. Ego nie ndaga utuika minister. To kiria ndina kio ni kinene kwi minister. Twina gite kia deputy president, twina kia leader of majority, twina ma minister na secretary to cabinet mugwanja. Nginya uria karani uria wayaga minute cia cabinet ni Mercy Wanjaũ no aguku gwitu ha Kirinyaga. Iyo thirikari ni itu kana ti itu andu aitu? Ni yetu ama sio yetu? Si ni yetu? Sasa ndio jameni, nikisikia watu wakisema oh, hii serikali sisi tutoke. Tutatokaje kwa serikali ambayo ni yetu? Serikali ambayo tuko na deputy president, tuko na mawaziri 7, tuko na leader of majority, tuko na principal secretaries, PSs, moja 15. 15 principal secretaries ni wa hapa kwetu Mount Kenya. Kama ni ugawi wa pesa za maendeleo, nimewaambia iwe ni budget ya pesa zetu za ushuru hapa kwetu Mlima Kenya na Kiambu, we are still enjoying the benefit of having the highest share of government resources. Yale mambo tuliambiana na rais atufanyie, tukamwambia ukulima ya kahawa rudisha bei itoke shilingi 70 kilo, saa hii ni shilingi 140, 140 per kilo. Majani kama ya hapa Limuru, for the first time since independence, our collections, our revenue from tea has surpassed the 200 billion. Kuma riria Kenya yombirwo hingo ya muthungu, tutire twendia macani megukiria bilioni 200. Mwaka uyu turendirie macani nja ya bururi ma bilioni 216. Na hiyo ni pesa inarudi kwa wakuli. Hiyo maziwa nimewatajia, maziwa tukasema we want guaranteed minimum return. Today KCC inanunua maziwa at 50 shillings net going to the farmer. That is guaranteed minimum return. Jameni, hata tukitaka kuuliza William Ruto, hata atukanwe namna gani,
Sisi tunajiuliza ile kazi tulimpea anatufanyia ama hatufanyii? Anatufanyia ama hatufanyii? Yale mambo tuliagana na yeye afanye. Atupee deputy president. Kithure Kindiki ni wa wapi? Si ni wa Mount Kenya? Mawaziri hao 7 nimewatajia, majority leader, sisi ni watu hapa. Alafu nisikia wengine watuambia, tuporomoke tutoke kwa hii serikali, tukatafute ingine. Inywe nembogo bagwo guo. Na turerwo tubagwo. Tinegetha ithuĩ tukinyere kiria twethaga thirikari-inĩ. Ithuĩ tutingĩtuĩka wĩra witũ nĩ gwethaga thirikari, nĩ tuona thirikari tukamĩhũthĩra ĩcenjie mũtũrĩre wanyu. Kana tiguo? Rĩu aheshimiwa aya mũrenda kũmera mauma haha atĩ tũthiĩ tumũrũrũke thirikari. Tũikare thirikari-inĩ ĩno. Wa mũratha ikare thirikari-inĩ ĩno. Engineer Kĩrago wanyu ikare thirikari-inĩ ĩno. Ĩno ya Kasongo. Kana Zakayo. O marĩa rĩtwa gũtirĩ rĩtakĩreraga kĩ? Gĩkũyũ kĩuga rĩtwa nĩ kĩ? Nĩ mbũkio. Gũtirĩ rĩtwa rĩtangĩrera mwa? William Ruto wamuite Zakayo, wamuite Kasongo, bora Kenya iendelee kusonga mbele na tusonge na raia. Sisi hatuna kazi ingine na kweli si kweli? Sababu hata ukisikiza wale marafiki zetu, nilisikia mwingine alikuwa hapa kwa chama yetu. Akaulizwa agenda yenu ni gani? Candidate wenyu wa kushindana na William Ruto ni gani? Akasema Ruto must go. Ati agenda yao Ruto must go. Agenda ya kwanza, ya pili Ruto must go. Ya tatu Ruto must go. Ruto must go is not an agenda. Ruto must go forward with his transformative agenda for transforming the lives of the Kenyan people and more so the people of Limuru, Kiambu and Mount Kenya region. Nĩguo aitu. Rĩu twaka kwĩrwo Ruto must go rĩ, iria nĩ rĩongerereka bei. Kahũa nĩ kahaica bei. Macani nĩ macenjia. Rironi mausamiti nĩ yakwo. Ithuĩ nĩ tũranie na Ruto marĩa twerane. Rĩu niĩ nĩkĩo ndĩmwĩraga andũ aitũ niĩ mũtikamake. Mũmenye irumi nĩ nyũmĩrĩirie. Ona ngundi na mahiganie nĩ ngũmĩrĩria. Kana tiguo? Bora nĩ kĩrĩa twamwĩrĩire haha Limuru gĩkinyane. Siasa ikifika tutarudi kwenyu. Tuulizane, tuliwaambia maziwa itapanda bei to 50 shillings. Iko ama haiko? Tuliwaambia kahawa itapanda bei. Iko, imepanda ama haijapanda? Na hiyo kahawa, unajua wakati wengine walipewa kazi ya kutengeneza kahawa, mtu akaenda akajipangia ati kwa kila kilo ya kahawa itauzwa Kenya achukue shilingi 3. Rais William Ruto akasema hakuna pesa ya mkulima itaenda kwa mfuko ya mtu binafsi. Kama hiyo ndio itafanya tupigwe, waacha tupigwe, lakini pesa ya kahawa iende kwa mkulima. Pesa ya majani chai iende kwa mkulima. Pesa ya maziwa iende kwa mkulima. Theti hau andũ aitũ. Na baracia ciakwo na nĩcio icio ndamwĩra nĩ mũkuona by 2027 ABC rironi ĩgũkorwo hĩngara iragi tiguo. Barewe gĩakwo, affordable housing cigĩakwo, thoko Kĩrago githĩ ndaraka thoko gũkũ. Na haha ngeco naho tũrarĩho kwanjĩrĩria thoko. Thoko icio citeithie njamba ici cione mawĩra. Affordable housing anake aya mone mawĩra. Nĩguo? Koguo niĩ reke nginyie hau. Sorry muno nĩgũka mũcemanio wa inua mama. Ona itarĩ mama. Lakini kama umama ni maendeleo, afadhali nikae na umama. Ithe tiguo? Nĩmuona nĩ kwagĩa ageni angĩ. Ũyũ nĩ mũmũĩ. Etagwo ũũ. Ati etagwo ũũ. Dada Sara. Rĩu ũyũ githĩ ona ti wagĩrĩire gwĩtwo mũka wa Ruto ũyũ. We wĩna mũndũ. Ndũrĩ. Ruto wĩna mũndũ ĩ. Mũndũ nyonaga ta atarĩ mũndũ nĩ kũrũria. Kũrũria nĩ arĩ mũndũ. Ndĩmũtiona ũrĩa kũrũria ũkarũrĩtie. Ekinyie hau. Mwathani amũrathime na mũthenya wa Friday. Ate mũthenya ũrĩkũ? Friday ĩno atĩ ĩrĩkũ? Engineer nĩ ekũmũtangathĩra
twina program tureka uria twamwiriire ati tugwaka thoko na thoko icio tutigirire ciingira ahuri a biashara a guku Limuru ndetiguo koguo ngurubu cia nake cia tumia cia mathoko nitugoka gwika empowerment yao tumarehere mbeca cia kuhura biashara tuhothanie mbeca na tugoka na deputy president wa Kenya witagwo Professor Kithure Kindiki ni mugoka engineer ndeo kimutangathira ni ha tondu ni gwake ni egutwira kuria tugacemania Friday koguo mumenyo na Friday turi oku naga Limuru ni mwibangire muno engineer atigire ati twathiuruka mena wa muratha tugoka Limuru no kaba tugiuka na inyu muteithe mwathani amurathime. Asante sana thagio muno majority leader andu are mwathani agocwo. Asante jeshi muriega jeshi yakwa eno jeshi yakwa ngutigana banga engineer amenye uria kubanga jeshi eno yakwa kana tiguo na banema ndimutiona banema arahana go jeshi eno na riu ni atherire ndirona na cia white banema ndaigua ate na nginya mutoka riu jambera atuineire Rwandeia no ni mucokothi uyu atunga rwimbo ruu augite ndeia ni kuma ruthigiti akigua gwitu ni gikambura akiuga ati ni kuma gikambura tondu tene twetagwo ndeia ngo no riu twi ndeia ya maendeleo kana tiguo ndeia no kuo migunda etigareire buroti iria cirerwo maguta magu jambe no ithe ndirutanagiria na ya guku ndiona atoega ndimeikie mbere yagiuga muhe ngiri 50 nigetha onjorithie taranda yake ndenda akiuga ni wagwitu ndeia na njamba ici cia nduthi nacio ndirerwo he mwanake wi thibitari kuria gwitu Kikuyu niguo na muheshimiwa Kirago na Mama Simba Alice Ng'ang'a manjira ni mekuhothete na heshimiwa ya mehaha na mamuhothera hakuhi 100 na 145 100 ria 45 SHA irihite 100 ria 45 na women reps aitu na heshimiwa meha ni mamuhothera 102 na ario thibitari na ndero mutumia wake guku na nie ni ngumahe 100 cithitwarwo thibitari nigetha murihe thibitari mwariha thibitari ucoke utigirire ni wariha SHA ya mwaka umwe kana miaka igana ya mwanake ucio muthuri waku we na ciana cianyu githe tiguo ni muona wega andu gukorwo ma registered SHA no koro uyu ndarari na SHA 100 ria 45 ni angirona mundu wa kumurihira na nikio muraigua kaingi thengio ikarathi uyu ni muguthia murihe thibitari thengio ona inyu murathimwo ndauga uguo ni riri kaingi oiguaga makiuga SHA ndirutaga wira githe tiguo inyue muri ira SHA ni raruta wira ngone wira ari 100 ria 45 kuna ushahidi mwingine tunahitaji. Unajua nimekuwa nikisikiza watu wengine ambao hawana agenda na sera ya kuuza, wakiulizwa wanasema SHA haifanyi kazi. Sasa huyu kijana hapa Limuru, huyo wa bodaboda ako Kikuyu Hospital. Kikuyu Hospital sio hospitali ya serikali, is a private mission hospital. Inamlipia 145,000. Kama hangekuwa na SHA, situ ingebidi tuchange hiyo pesa yote. Na ndio tumesema wacha tusaidie huyo mwenye amejisaidi. Tondu ni eteithĩtie na kwamba kuregister thĩinĩ wa mũbango wa SHA kana tiguo. Ndakinye icio hau njokerie mheshimiwa witũ wa Mũratha ngatho na mheshimiwa wa Limuru nĩ gwĩtĩkĩra ku-host Inua Mama. Niĩ nĩ mwakiona Jesse tigaigũka na mũno nĩ karondia mũndũ. Nĩ karondia mũndũ. Ugithe ndona kena nginya gatoto onako.
wanasema wanakutaka. Nawaambia umechukuliwa. Hata mimi nimeona kijana mwingine karibu tuone kidogo akapotea. Ndio yule karaide. Wewe ngoja kidogo. We, totoni aronie modo. We. Tupatane baadaye. Totoni aronie modo karaide. Mpigieni makofi. Asante sana. Thank you very much. Mwathani agosho. Mwathani agosho. Ngai mwega. Asante sana. Thank you very much. Our chief guest of the day, Anne Wamuratha, wabunge wenzangu ambao wametoka sehemu mbalimbali na wananchi tukufu wa Kiambu County. Bwana asifiwe. Bwana wetu asifiwe. Asante sana. Leo tumefika hapa Kiambu kujiunga mkono na dada wetu Anne Wamuratha. We want to say congratulations kwa ile kazi ambao unaendelea kufanya. Wewe pale bunge tunakaa karibu na wewe na kwa kila mara huwa unaniongelesha kama msichana wako, umenishikilia mkono. Pia siku ya leo tulikuwa na kazi mingi pale nyumbani, lakini kwa heshima na urafiki tumeona pia tukuje tusimame na wewe tukushikilie pia. Na ningependa tu niwaambie watu wa Kiambu, mulichagua mama mwenye nguvu, mwenye anafanya kazi na mcha Mungu. Tunamshikilia huyu mama. Asante sana. Tunaendelea kumshikilia huyu mama. Tunasema Wamuratha 10 bila. Tufanye aje? Aya, toto akiongea netwacererwo nĩ mheshimiwa wa Gĩkũyũ Kimani wa Icũng'wa rohe. Rohe kũrĩ Kimani wa Icũng'wa. Majority leader wa bunge nĩ atũcerera. Tũmũhũrĩre irohe. Asante sana. Asante Majority sana. leader karibu sana. Toto akiendelea kuongea, wabunge mkaribishe mheshimiwa hapo. Asante sana. Asante sana. Nilikuwa naendelea kusema tuendelee kushikilia huyu mama, pia amechaguliwa watu. Haya. Andũ aitũ rĩu nĩ gwaceto, rĩu reke itwambe tweterere twarĩrio nĩ Toto. Ĩtĩkĩrai twarĩrio nĩ Toto. Ĩtĩkĩrai twarĩrio nĩ Toto, rĩu twambe nĩ twahurũka. Tũceto rĩu andũ nĩ maikara thĩ. Asante sana. Toto arie rĩu. Asante sana. Toto endelea. Thank you very much. Nilikuwa naendelea kusema huyu mama ni mtu mwenye anafanya kazi, ni mtia bidii na pia ni mcha Mungu. Pia nilikuwa nasema pale bunge tunakaa na yeye. Na ameniongelesha sana, amenichukua kama msichana wake. Nataka niseme asante sana mama, na nikiendelea kuongea hapa niseme watu wa Kiambu ni waombe tu kwa unyenyekevu turudishe huyu mama kwa kiti. Wangapi wanasema Anne Wamuratha 10 bila break? Tunarudisha huyu mama. Ya pili, mimi nimetoka Rift Valley, county inaitwa Bomet. Na mimi ni mama county wa huko. Mimi ni the youngest, nilichaguliwa nikiwa mdogo, sasa nimekuwa mama. Tumeleta pia salamu za rais wetu Dr. William Samoei Ruto. Hebu tumepokea salamu. Tuendelee kushikilia rais wetu, tumuombee aendelee kufanya kazi. Tunashikilia yeye sana. Asanteni sana na Mungu awabariki. Thank you very much. Kongoi misi. Asante sana. Aya, andũ arĩa muru tũkĩrĩ o hamwe, itwe hamwe. Niĩ nyendaga gũthiĩ ngĩiguaga tũrĩ o hamwe. Na nĩ tũthiĩte wega. Githĩ ti inyuĩ mwĩthuragĩra atongoria. Na mwethurĩra mũkamera marute wĩra. Na gĩtĩ twaneo tũgakĩinĩra. Nginya gĩtũkinyie kũrĩa twendaga. Ithuĩ no ngatũkĩrĩa kĩĩgu no ngatwĩraga ũrĩa tũgwĩka. Githĩ ti ithuĩ twĩraga. Githĩ ti ithuĩ twĩtuagĩra matua. Mũtigetĩkĩre tũrute wĩra mũru. Mwĩtĩkĩre tũthiĩ tũgĩsapota mawĩra marĩa twĩnamo nginya tũkinyie mũthia. Mũndũ ũcio ũngĩ ũgũtwarĩria etagwo Woman Rep Mandera County. Asiana maitho ukamera thogu akĩmũciara na kĩrega kũmũrera. Nikaamua kucheza kama mimi. Mũgũthoma mwende. Waga kwĩtĩkia ũguo nĩ gũthira gũthira. Ũrĩa ũngĩ nake nĩ mũtumia wa ndigwa. Mwĩku atumia ndigwa. Na arĩa athuri mathiagira matu-inĩ. Nĩguo nawe maitũ wĩihũrie. Tigaga gũtinda kuo ũkĩenda kũiguĩrwo tha. Ũkĩmera atĩ thogu agĩkua. Arabu meke atĩa rĩu.
ni ukamera ne thoguo rakuire ite ndiroya inya mother father husband and wife okay etikia kou we nawe wena muthuri we tondu kwanza takiumia giki ndu ngathukite tonda kiri kanyamu nginya ni wa muigeire ri mwako maharia gitiine umenye Ngai ni arakuona ari iguru we uigete muthuri gitiine tonda ri kanyamu Ngai ni arakuona mundu ume ona ko ndari undu ungi mwega gwikiire ri tamenya ni akuhikiria ikurehe gwake na agiguciarira twana agituma witwo nyina wa mundu riu ona ko ndari undu ungi mwega ndukimuhe irio ni undu wa twana na ri mwakinya muci ukamutungata wega nikio ndiramu empower ugie indo ciaku ugie gasaruni gaku nigetha mundu waku akona wa nduthi nawe ni uthondekire we na ngiri yaku muthuri ucio gikinya hwaini ukire mukenu uramwira mzee mimi niko sawa toni ukirugete chakula kiko tayari kiko pale mezani atigwa thweri shugaga mutigetikie ta thweri chakula kiko pale mezani mwanaume pale ni kukandwa tu mabega no riu guku gikuyu-ini akandwa niyo ndirona kandanire onga iyokire ni murona kandani guku akandwa niyo kuri no akandani no Ngai iyokire ugakimwira ni wihariirie na irio cie haria mai ma gwithamba me haha ona nie mwana ndi tayari atumia acio mekuo agithamba kiu mere muru ekaide mwana naguo koguo mwe sawa. Asante sana. Sasa tena tunarudi pale Rift Valley. Marian MP wa Aldai pale Rift Valley. Rift Valley uko kwa wakala team Aldai na Parliament. Ciuria ciake nemo kwenda mheshimiwa kiragwa gacokia ciuria ciake na githe mutirona ndi turagicokia no atanga umamenanire nao na rimwe kwaga guthikaniriria taro murokire murahenio haha na finance bill muroka ginya muroka ciana iroka gututengeria kuria bunge no ni tutikaga responsibility to ni ithuĩ tutokire kumutariria wega ikinya gwa ikinya uria gwathiaga tugiuka gutengerio na togo mheshimiwa aricio iga nie ndari wa mbere gucomoka ndacindire ginya arici ginya icungwa muthenya ucio niguo ndamenyire mundu arituha mutwe ti mwiri ndamacindirie othe ni ndari wa mbere kuma magiuka gwiciria niki kirathierie ndathiete bara na ngarikia ngiambata stair ithano cia bunge tawa citekurugama na itekuhuma umuthe haicire handu ngoroba ndahuma muthenya ucio ndiahumire ngimenya umwire ti murito ni mutu ukoragwo wi murito thina ungiuka gutirituhaga koguo ndimuthaithei andu aitu mwetekere tuhingirio maria twereirwo na kwa sasa tena tunakimbia sana mpaka pande ile tena ya Rift Valley tuongeleshwe na Toto. Tena gatoto. Tena Toto. Check hau check. Hiyo ni dame check. Mwalimu chukua check yako. Ya wale wote ambao wamepewa bursary na mheshimiwa Kirago more than almost 100 students. Tuwapigie makofi. Thank you. Number 2. Shule hiyo ingine. The next school, St. Mary's Girls High School. Thigio, wako wapi wazazi wa St. Mary? Kujeni. Wazazi wakuje. Good. Muthe turathie mbio. Aya mahetwo 570,000. Ngiri 570. Tuwapigie makofi. Ukai hau nigetha murugamira mwalimu wanyu. Thank you. Good. Ngiri 500 ma 70. Chekie wegi. Neno. Neageukia wegi. Hii isirudi tena. Amukufunika hiyo date. Haya. Check. Mwalimu amechukua check. Wengine tunasema Sacred Heart. Meredho Sacred Heart. Mwalimu. Good. Ngiri 645 645,000. Tuwapigie makofi. Wazazi wako wapi? Shikilia tu hivyo, wazazi wanakuja. DJ weka wimbo, wazazi wakikuja. DJ hiyo. Hauza. Modo akaingia hani kulugua. Ngiri 600 hapo tabai. Twist kidogo. Weni muthenya ni uyo ndirakwiraga.
Ikirudi mwalimu angalia mbele, check. Fund manager karibia hapo, fund manager karibia hapo. Aha, ndio hiyo, check. Good, thank you. Shule ingine aya mbetagwo Thigio Boys High School 650,000. Aha, wazazi wa Thigio, DJ wazazi wanakuja, wazazi asharia Thigio, kayo ndio hiyo. Aha, wazazi kujeni $650,000. Mwenye anachukua dame, mwalimu anagojea check. Aha, ndio hiyo check ya $650,000. Makiria maruto igana rimwe rĩa 50 mateithĩkĩire hau kuma rũcio matingĩingatwo cukuru. Thank you so much mheshimiwa. Kenya High School 870,000. 870,000. DJ, weka hivyo. Wazazi kujeni. Ndio hiyo. Kama hiyo huko. Wazazi wa Kenya kujeni. Nego kena. Nakogosa idalelele mbole maende matana ndoga. Nego kena. Nakogosa idalelele mbole maende matana ndoga. Kanewe tokere otoke tanagia nabo. Idewa maroma itoti kanewe tokereke. Tokere otoke tanagia nabo. Idewa maroma itoti 870,000. Tuwapigie makofi. Icio ni ciana 170 itakaigatwo kuma rũcio. Thank you so much. Shekie hau, list ye hau thutha ya ciana iria ciothe ihetwo mbeca icio. Thank you. Before tukita harĩyo, tondũ kũrĩkia tũrarĩkia, tũrahe cukuru ya mũico. Tũrĩkanĩire cukuru iria tũrahe. Nĩ iria ciana ciana 22 gũthiĩ na kĩ? Na igũrũ. Ũgĩkorwo wĩ gũkũ kana nĩ wĩ mũndũ, ciana ciao nĩ 5, 7, 11, mweri ũyũ wetano tũrathi nĩ tũrametera ceki ciao. Ciana cia cukuru cia boarding na matirĩ list-inĩ meterere o ũguo. Mweri ũyũ wetano nĩ tũrametera ceki yao. Nao arĩa na tũthiĩte wega mũno tondũ nĩ tũraheana ceki ya mũico. Njokeria mheshimiwa ngatho nĩ wa mũbango ũcio. Mheshimiwa Githua wa mashukuru ako pamoja na sisi, tumpigie makofi. Asante sana mheshimiwa. Karibu sana. Huyu ndiye neighbor witũ harĩa Kabete. Tũmũre Karoheni na kangĩ. Ithuĩ ndeka wega nĩ gũka. Ĩni nĩgetha amenye maũndũ marĩ mũru na tũtanaheana ceki ya mũico rĩ. Njokeria kameme gaka mheshimiwa Kĩrago. He mugeni woka, murata wakwa, jirani wetu, tumwitaga wa mashukuru mheshimiwa, mundu wete githomo muno na ona oya te kwina programu ingi twina kuria Maguo auga agere haha na niguo amuone na niguo hi amwire kaundu kamwe tu ga githomo. Ni mukwenda uguo? Nyonia yuguo. Wa mashukuru nona andu aku. Na riu aya tumahete ohoro na ni njui wendo ngiaga kaundu ungiongerera. Karibu sana. Asante mheshimiwa. Board ya CDF na wakaaji wa Limuru. God is good. Muriega. Mwathani agocwo. Tajikai ociarera-inĩ. Nĩ mwendete mheshimiwa wanyu? Nĩ aruta wĩra mwega? Na igana mendete mheshimiwa? Mũtikĩmũhũrĩre rũhĩ rwega?
nĩ aruta wĩra mwega, nĩ aruta wĩra mwega, mũrĩ andũ akenu. Nĩ njugire ũmũthĩ nguma Kabete njuke thome na Mheshimiwa Kĩrago ũrĩa areka gũkũ Limuru. Onokorwo ndacererwo atirĩ na thĩna, no nĩ egũthiĩ akĩndagĩrie ũrĩa mweka, kana tiguo? Nĩ mũmũhoyagĩra? Niĩ kĩndũ ngũmwĩra nĩ atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩ bata ta gĩthomo. Ngamũria atĩrĩrĩ ũmũthĩ ũyũ, ũngĩtũngana na mĩitũ harĩa barabara ũkĩinũka rĩ, ũngĩenda gũtũngana na mũitũ mũthomu kana mũitũ ũtarĩ mũthomu? Mũthomu. Mauga mũthomu nĩkĩ? Reke ngwĩre, mũitũ mũthomu nĩ mwega tondũ ndegũkũraga. No mũitũ ũtarĩ mũthomu ambaga kuoya thimbũ akũringa ya kĩongo nĩguo erutĩre indo kĩ? Mũhuko. No mũitũ mũthomu nĩ wekaga atĩa? Mũcemanagia akwĩra kachini, waikara thĩ, inua mkono, leta simu, we nĩ wa mũne maũndũ, leta pesa, we nĩ we harĩa mbeca irĩ, ũkeka atĩa? Ũkaruta. Na ndegũĩka atĩa? Ndegũkũraga, ndegũkũhũra. No mũitũ ũtarĩ mũthomu ambaga gũkuonjia nĩguo eke atĩa? Nĩguo erutĩre. Rekei ndĩmwĩre, gũtirĩ ũndũ wĩ bata ta ciana citũ gũthoma. Rekei ndĩmwĩre, ũmũthĩ tũtitũirie mĩgũnda ĩrĩa twarĩ nayo twagayagĩra ciana citũ atĩ maĩka, ũkagĩra ciana ciaku ĩka 2, ĩka 1, kana mwĩna mĩgũnda ĩyo gũkũ Limuru. Koguo mũciari, kĩrĩa ũngĩhe mwana kĩndũ kĩa bata nĩ gĩthomo. It is the only investment ĩrĩa atangĩtunywo nĩ mũndũ. No mũgũrĩre ngari atunywo, no mũtigire mĩako mĩnene atunywo, no mũtigire mĩgũnda atunywo, no gĩthomo kĩrĩa wamũheire gũtirĩ mũndũ ũngĩka atĩa? Ũngĩmũtunya. Ko ndĩ na maingĩ tiga kuga ndĩmwendete. Ndacoka Kabete nginyie ngeithi njoke ndĩmwĩre, tuthi na mbere ona kũhoera thirikari itũ na tũsupport thirikari itũ, tondũ mũndũ wĩ thirikari-inĩ kana gũkorwo wĩ thirikari-inĩ nĩ gũgũteithia na nĩ gũkũgĩa na maendeleo thĩinĩ wa bũrũri witũ. Niĩ kũrĩa Kabete no bara tũrathondeka tũhetwo nĩ thirikari nene. Kũrĩa gwitũ hetwo nĩ thirikari nene thoko ĩmwe thoko 5. Kũrĩa gwitũ macukuru no gũthondeka tũrathondeka tũhetwo nĩ thirikari nene. Gũcoke